Thaa 2:30 cia ruciini nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee guku Nairobi nĩrĩo ngari ya gũkua mwĩrĩ wa mutongoria wa gatatu wa bururi Mwai Kibaki yumire guku yumagaritio ni maabitha mbiraru. Ikinya rĩrĩ rĩkĩambĩrĩria mũthenya ũrĩa umautire na maabitha aya nginyagia kũrĩkĩrĩra kwa ũkũngũĩri ũyũ. Kuma Lee mwĩrĩ wa mutigaire werekerio ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thingira wa iregi rĩrĩa rĩrita rĩa mũthia rĩake gũkinyio gũkũ. Ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩigwo nĩ maabitha mbiraru a ikĩro cia igũrũ. Thingira-ini wa iregi arĩa magwĩtĩkĩrĩtio no President Kenyatta na famĩlĩ yake hamwe na andũ a nyũmba ya Kibaki kũrĩa mamũkĩrire mwĩrĩ wa Kibaki, mũrũri wa karumbeta ga kimbiraru kĩanĩrĩra kũgwa kwa njamba. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ maabitha mbiraru kũruta mwĩrĩ na kũwĩingĩria cikaro-inĩ ici iria nĩ cikaro cia mutongoria wa bururi na kũrĩa Kibaki arĩ na mweke wa gũikara kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arĩ wathani-inĩ, mahoya makĩrũmĩrĩra kũrĩa matongoririo nĩ atongoria a ndini rũhonge-inĩ rwa mbiraru. Federere nuthu mũringoti mũthenya wa mũgwanja rĩu mwĩrĩ wa Kibaki wa thengio thingira-inĩ wa iregi na wacokio ngari-inĩ wetereire gũtwarwo umagaritio barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Nja ya kĩhingo gĩa thingira wa iregi maabitha borithi gĩkĩro kĩa GSU nĩo mekwarĩte mĩharambĩ mwĩrĩ wa Kibaki ũkĩrutwo gũkũ umagaritio na ũgitĩri mũnene. Nyumba ya mutigaire nĩweheirwo mweke wa mwanya wa gũkuo nĩ ngari cia kimbiraru magĩtwarana hamwe na maabitha ngathĩ cia igũrũ wa mbiraru cia maĩ-inĩ rĩera-inĩ na iria cia thĩ nyũmũ. Ngari ĩrĩa ĩkomakuĩte kĩgathĩko bendera ya bururi na bendera ya rangi mwerũ ĩrĩa yarĩ rũri rwa President Kibaki. We'd like to thank the armed forces of the Republic of Kenya. You know, when Mzee passed away 1 week ago, last Friday, the military immediately took over operations at Nairobi Hospital and at Lee Funeral Home. Maabitha ya moya thabarĩ magereire barabara ya Procession na barabara ya Uhuru Highway Akenya magĩikia ritho marĩ mĩkĩra ya barabara Kibaki akĩheo gĩtio gĩake kĩa mũthia. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ no kwĩbangaga kiharo-ini kĩa Nyayo makĩharĩria kwamũkĩra mwĩrĩ wa njamba ya kũganwo nĩ njiarwa. Akenya amwe magĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gwĩkinyia gũkũ. Arĩ ta kĩririkano kĩa mĩthiũrũrũko Kibaki anakorwo nayo magongona-inĩ ma kĩbũrũri arĩ president, maabitha mbiraru maheana mweke wa ithiũrũrũka rĩa mũthia rĩrĩa rĩũĩkaine ta the final lap. Thutha wa mambura maya ma kũririkana, mwĩrĩ wa Kibaki wacokirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee rĩu wetereirio mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ũkahurũkio mwena wa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.